Gukirite itu ria kieha itũra-inĩ ria Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo thutha wa mũirĩtu ũmwe gũthecangwo na kahiũ nginyagia gũkua. Alice Wangi cierikanĩte kũragwo nĩ mwanake mararĩ ndũgũ akiuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kanjũkũ kũrĩa akoretwo agĩthomera kothi ya ũthaka nĩguo gũkũra bamĩrĩ yake kuma ũkĩa-inĩ. Kũringana na mami wao Mary Wanjikũ, kũragwo kwa Wangi mũthĩ wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ nĩ mũtino mũnene amu nĩwe arehokete gũkanyitĩrĩra mũciĩ ũyũ, kĩeha kĩnene gĩgĩthiĩ na mbere na kũgũmĩra bamĩrĩ ĩno amu nĩmerĩga kũhurũkia mũthuri mwene gũkũ mwaka ũmwe mũhetũku. Ilifanyika Tuesday juu tuliamka vizuri na mtoto akaenda shule kama kawaida vile kwenye kule anaendanga shule huko Kanjũkũ vocational, na masaa ikafika ya kurudi nyumbani na akarudi, lakini hakufika nyumbani. Kukakaa kidogo ile masaa natokaga ndio niliambiwa vile ilitendeka. Wanjikũ augĩte ona gũtuĩka mwarĩ ararĩ na mũrimũ wa cukari gũtirarĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩake kũragwo, agĩkaĩra borithi kwĩhĩka gũikia mũragani ngono nĩguo bamĩrĩ yake ĩthirwo nĩ ihoru. Caroline Waithĩra ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na Wangi atarĩirie mũragani na Wangi nĩ makoretwo na ndũgũ ĩndĩ magĩcongoirana thutha wa gũtunya Wangi thimũ, ngucanio ĩrĩa yatemire borithi na gũcũngĩrĩria mũragani kũrakara. Mwana ũcio wakwa nĩaikarĩte ihinda inene mũrwaru, arwarire ena 8 years, ararĩ na ta mĩaka 13 mũrwaru, na ũndũ ũcio wakorwo atigwo ũramumirie thĩ ĩno no kĩũnũhu. Niĩ ndĩronaga mũtũrĩre-inĩ wake wĩ moko-inĩ ma Ngai, no akorwo arĩ ũteithio ona thĩinĩ wakwa ona thĩinĩ wa ikara gĩkĩ gitu. Mũmũragi ũrĩa tũrekwĩra gũkorwo nĩ amũragĩte nĩ mwanake makoretwo magĩthoma nake high school, makĩgĩa ndũgũ ya kĩũra toguo, na rĩu gũgĩkinya handũ makĩhana ta makorobana na magĩtigana nake, of which he mũthenya taumaga kanitha nake akĩmũtunya thimũ. Mwanake ũyũ amũtunya thimũ na tũkĩreport case ĩyo gwa borithi. Nĩtũmakĩte tondũ hau oragĩirwo nĩ akuĩ na borithi, tondũ no kĩeha kĩmwe kĩu kĩngĩ nĩkĩoragĩirwo na nĩ akaire, na tũramaka mũno tondũ tika nĩ mũthuri warĩmaga hau wacokire kũguthũka kĩoro na ngero ĩyo yagereka. Gĩkuũ kĩa Wangi kĩrĩkanĩte gũthingithia mĩthingi ya bamĩrĩ ĩno. Margaret Wanjiru akiuga gacũcũ gake nĩko kararĩ njata ya mũciĩ ũyũ, kuona nĩ hĩndĩ aratwarithagia na mbere gĩthomo gĩake thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kanjũkũ. Tũrarĩ na mwĩhoko atĩ aneneha nĩ agatũteithia, na arĩkia kothi ĩyo arutaga no nginya atũteithia. Niĩ ndĩtaga cũcũ ngamuona oimĩte na no mĩaka ndehere gĩa kũrĩa. Na kuona mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩyo nĩetharĩte, bamĩrĩ ĩno ĩrakaĩra thirikari ĩkorwo ĩgĩethana nake na gũtigĩrĩra nĩ ikio ngono na kĩhoto kĩa mwana wao gũthingatwo, makĩhoya thutha wa gũikio ngono akundĩkwo kĩoho kĩa maisha. Ombi letu ni sisi tusaidiwe na polisi juu sisi hatuwezi hiyo nini, hii mambo hatuwezi sisi tukaweza kufanya tukiwa sisi peke yetu. Sasa tunaomba serikali watusaidie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kamwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ.